Ni uruguria wa riboti ya mumirira maũthuthuria wa kĩwonjoria harĩ mwaka wa 2024 iria ĩrĩkĩtie kũharĩrio nĩ rũhonge rwa ndari rwa KNBS na iria rĩu yonanĩtie atĩ mwaka-inĩ wa 2024 ũtonga wa bũrũri nĩ wekururirie harĩ gũkũra ũkĩgwa kuma gĩcunjĩ gĩa 5.7 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 4.7 harĩ igana. Ni riboti ironeka gũkorwo ĩtatanyĩtwo nĩ thirikari, minista wa kĩgĩna John Mbadi akĩgwatia bũrũri gũkorwo warĩ na mathĩna kĩondo rita nĩ hamwe na mĩrũrũngano ya mumo wa rika rĩa Gen Z gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. 2024 our gross domestic product in nominal terms, as has been explained by Dr. Bodo, was 16.2 trillion shillings. Kũringana na riboti ĩno moimĩrĩra maya macũngĩrĩirio nĩ kwaga gwĩka wega ta ũrĩa gwatanyĩtwo makĩria harĩ honge cia ũrĩmi, waki na iganda, kwa mũhiano rũhonge rwa iganda rũrĩa nĩ wĩgitio mũnene harĩ gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri rũgĩkorwo na gĩcunjĩ kĩnini kĩa 2.8 harĩ igana mũgarũ na matanya marĩa rwaigĩirwo. We have only two choices: either to remain and do business, to have it as business as usual and find ourselves with no economy at all, or a collapsed economy, or we take action now. Harĩ mamwe marĩa macũngĩrĩirie gwĩkururia harĩ gũkũra kwa rũhonge rũrũ nĩ kũritũha kwa mĩrutĩre ya wĩra harĩ iganda, kwa mũhiano harĩ mwaka wa 2024 mũigana wa ngombo iria mabengi maretĩkĩrire kũhe iganda ũgĩkundĩra kuma ciringi birioni 639 turuma inya nginyagia ciringi birioni 563, ũguo iganda nyingĩ ikĩremererwo nĩ kũruta wĩra wacio. IMF has already released in the month of April the economic outlook for 2025, and clearly it's indicating that we are going to even have a slower global growth of about 2.8%, down from 3.2% in 2024. Rũhonge rũngĩ rũrĩa rũraritũhĩirwo nĩ maũndũ nĩ rũhonge rwa waki rũrĩa rũkoretwo rũrĩ mwĩhoko mũnene kuona nĩ kĩmwe kĩa itugĩ inya iria nene cia thirikari kũrĩa rũranyihirie ũhoti waruo wa kũnyitĩrĩra ũtonga wa bũrũri kuma gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 2.3 harĩ igana, makĩria kumana na kuongerereka kwa thogora wa indo cia waki ta thimiti na cuma. The number of housing units completed went down, really down. In 2023 it was 3,357, but in 2024 it was only 1,655. It really went down. Reason being that here we are talking of what is completed. There are a number of them that are in the process. Ningĩ rũhonge rũrũ rũratũngirio thĩna wa kwaga ngombo, kuona ngombo cia waki irakunderire kuma ciringi birioni 602 nginyagia ciringi birioni 528, gũkũ nayo ngarama ya waki ĩkĩambatĩra kuma gĩcunjĩ kĩa 2.3 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 2.8 harĩ igana. Ona gũtuĩka rũhonge rwa ũrĩmi nĩ rũmwe rũhonge iria iratongoretie harĩ gũkũra mwaka-inĩ ũcio, umithio waru harĩ ũtonga wa bũrũri nĩ ũrathire thĩ rũkĩnyitĩrĩra ũtonga wa bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 4.4 harĩ igana ũkĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana mwaka mũhĩtũku. Maize in the last year it reduced. The production reduced from 47.6 bags to 44.7 bags. Onayo mĩeke ya mawĩra harĩ ya Kenya gacokia bũrũri na ũtonga waguo na thutha, kũrĩa mĩeke mĩerũ ya mawĩra nyihĩte na gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana ũkĩringithanio na mwaka wa 2023 kũrĩa mĩeke 742 na 300 arĩ were yumĩririe harĩ mwaka ũyũ. Na harĩ mawĩra maya no gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ igana kĩrĩ mawĩra ma kwandĩkwo, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana arĩ mawĩra ma ciĩbarũa. Hadi na KNBS TV rĩtũrako nĩ Batarũ wa Mwangi.